Ndũgamano nĩ ihandĩte gatagatĩ ka arugamiriria a iria yari Nduka ya Uchumi na Nduka ya Matra Get Link, aria maheirwo nduka iria yari ya Uchumi mwena wa Aga Khan Walk Nairobi, thutha wa biacara ya Uchumi kũgwa, ona thutha wao kũgĩa na wuiguanio wa kũrutithania wĩra. Ene Matra Get Link aria makoretwo nduka-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 5 marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wao kuhamurithio nduka-inĩ ĩno rungu rwa ũgitĩri mũnene nĩ ũndũ wa thiiri kũrĩa mathũkangĩirio indo cia mamirioni ma mbeca. Nilikuja hapa na kotoda against Uchumi supermarket, lakini hii si Uchumi. Sisi tukawaambia tunaitwa Matra Get Link supermarket. We even show hata tukawaonyesha kila kitu ile inaonyesha sisi si Uchumi, lakini hawako tunataka kukubaliana na sisi. Wakati rĩu atĩ nĩ auctioneer moka na borithi ciakwa kumĩcinga haha ciauga mũndũ wothe aramenya nĩ staff gũkũ aume na andũ arĩa othe maingĩrire nao arĩa mokire nao atĩ nĩ auctioneer moka hau maingĩra mathiĩ kĩndũ kĩrĩa marugire kĩa mbere nĩ counter maruta mbeca iria ciothe ciuma hau counter-inĩ. Kuringana na murugamiriri wa wendia wa supermarket ya Matra Get Link Julius Rofara, arugamiriri a iria yari Uchumi nĩo mamaheire nduka ĩyo rungu rwa wuiguano wa atĩ nĩ marĩhaga nduka ĩyo, no kĩrĩa gĩcokire kũhanĩka nĩkĩo kĩmarigithĩtie. Now when you request for documentation so that now you are able now to pay, it doesn't. Yeah? When the directors of this company requested for you at the bank where they could pay directly to the landlord, he couldn't provide because he wanted money which had no receipt. Wona waihuria nduka indo ciothe iria waihuria haria magacoka magoka ati na auctioneer na kotoda fake ati ndurihaga rent ati urandai tariu ha marauga ati marandai 16 million na mundu ikarite mieri 3 ugikorwo urihaga nyumba cigana. Kiumia kĩhĩtũku mũthĩ wa gatano ene iria yari Uchumi nĩ mathiĩte nduka-inĩ ĩyo na makĩmĩhinga ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩria gũthũka kwa indo iria irarĩkana nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 15 na ene Matra Get Link magĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa rĩathanire matikahamurithio mbere ya cira ũcio ũtuithanĩtio. We understand that auctioneer wakiingia mahali inafaa waserve before na waambie vitu gani zenye wanataka kubeba, si ndio? After that watawaambia watarudi, lakini hamwezi jua siku gani ni watakuja, so muwe ready kuauctioniwa. But this walikuja abruptly and then we have the court order yenye na restraint ya kwamba any Uchumi worker asikue kwa hii premises. We have it already, tuko tumeenda kotini. Nĩ ndeto itigĩte aruti wĩra na ihoru inene makiuga matiũĩ kũrĩa mekũrora amu marakoretwo maheo wĩra mĩeri mĩnini tu mĩhĩtũku. Most of our staff are under 30 years. We have a staff of around 29 people. Like myself, I just left campus in 2018. I've been tamaking for quite a long time. But when this opportunity came up, I had to take it up. Ene Matra Get Link moigĩte ũyũ nĩ wĩici wa mũthenya barigici kuona gũtirĩ notithi marahetwo na nĩ makoretwo makĩhingia maũndũ mothe ta ũrĩa maiguithanĩirie, no magatigwo na ciũria cia kana yarĩ njama ya kũiya mwene Matra Get Link. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.